Oria mathako marathie na mbere na gukura noguo nayo teknoloji irathie gicenjagia mahinda kwa mahinda. Guku ni tauni ya Kiambu kuria turacemania na Zacheaus Wamiti Wanyingi, njamba njithi iria ingiriire uthunduri wa indo cia mwanya cia mathako matiganite. Wa football na legend iroragira English Premier League na Waroko Premier League here. Egi wirorere Gor Mahia against FC Leopard. Soka irorere Manchester United against Arsenal. Ukona the very much behind in terms of technology. Endia mubira haha turaguciririo ni bodi eno iria yoikaine ta electronic substitution board na iria huthikaga hingo ya gucenjania athaki kiharo-ini. Bodi eno maybe igerethera hanini haha thutha gionie kiria mwiroreri twina keypad haha, twina switch haha, switch ya mwaki, twina power haha niho mwaki witu rauma, na twina ka display haha kuonania kiria urahihinya haha ando ha gutinda ukirora na guku mbere kana kiria wahihinya nikio kiumira na guku. Rĩngĩ ngionania hanini, rĩngĩ tuge muthaki namba 12 turenda aume, nirakuonia haha kiria wekira, muthaki namba 35 no uraingira na mwena wa mbere igaikorwo hana uguo. Indo cia guthondeka tumashini tutu Wamiti arauga citire na thina kuona na we na timu yake mari na uhoti wa guthondeka nyingi kuringana na thoko uri hana. Nanja ni ta bulb ici irakana haha na hena microcontroller ya haha thiini, icio no cio indo iria citaronekana guku. No indo ici ingi ta cuma ici, body kiria carpet ici turahuthira na haha no cionekane handu hothe. Ugi uyu wothe wa Wamiti wa guthondeka indo ici cia mathako umanite na kothi iria kite ya electrical electronics, akiuga ati ona makambuni no moe mweke uyu kwiyendia kuhitukira mashini ici ciake. No in future ni turenda tumithondeke undu kambuni cingioka citu approach ringi tu advertise kambuni ciao no hako hena space iria mangihota ku advertise kiria kambuni ciao na through body itu. No gukiri uguo anake matire marona utheri ona thengia ya guikia ihoya kuri FKF Rodome na KPL na thirikari ya county kurutithania wira niguo guthondeka mieke makiria ya mawira. Ihoya ritu riria tungienda kuria FKF na ginya KPL na thirikari tu cia national government na county government ni ati twina innovation haha na ni kindu urakiona ni kindu kirahuthika, ni kindu kingihuthika, no tumere matu support matugereria uria nyamu ici cingihuthika mibira-ini iria irathakwo niguo na tukihote kweheria bao ici irahuthika mibira-ini itu. Thaa cia digital rodumwe na scoreboard ni imwe cia indo iria nyanake ici cikoretwo cigithondeka na muoroto makiuga ati ni Buy Kenya Build Kenya. Another nyamu ino ya mubira ri tuthondekaga indo ingi ta thaa digital clock teno ihaha uguo no ri uguo rona igithie ri very correct na ona ngimiruta mwaki-ini ndicokaga na thutha. Kiria nyendete he wira uyu ingiuga ni passion. Okay, encourage to ni passion yakwa yo yenyewe ukorwo ukiruta wira uyu, halafu gukorwo ati arata kwa ingi mararuta wira uyu ngatuika ati ona nini nguka ngaruta wira uyu. Njorua cia mathako Kameme TV umuthi turatambura uthunduri mweru wa nyanake citu. Handu-ini ha Kameme TV njetaguo kuria wa Gicimu.